I've been charged with murder. Miaka ĩtatũ thutha wa cira wa gĩkuũ gĩa Tob Cohen kũhandwo igoti-inĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩu nĩaikĩtie ihoya rĩa kweheria thitango ici na kũhinga fairo ya cira ũyũ. We as an office believe that it is necessary at this point in time to have this matter withdrawn and to terminate case 60 of 2019. Agĩtarĩria atĩ kuma cira ũyũ ũhandwo igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2019 gũtirĩ mũira ona ũmwe wĩtĩtwo kũheana ũira wake, mũtongoria wa thitango endekithĩtie cira ũyũ ũhingũrĩrwo ũthuthuria. An inquest, we believe, will better serve the interests of all parties involved in this matter. Nĩ ikinya mawakiri arĩa marũgamĩrĩire famĩlĩ ya Cohen mataretĩkanĩria narĩo, makiuga no nginya wabici ya mũtongoria wa thitango ĩheane itũmi njiganu cia gũteyanĩria cira ũyũ. Public needs to know in writing. The victim needs to know in writing, so that the whole world knows the reasons as to why the state wants this matter to go to inquest. Ikinya rĩrĩa mũtongoria wa thitango rĩũkĩte thutha wa wakiri wa Tob Cohen gũkĩrĩra rũhonge rwa DCI nĩ ũndũ wa kũhanda cira matarĩ na ũira mũkinyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.